Kiharo-inĩ gĩa ASK Showground mucine wa Naikuru nĩkuo mbĩtĩka ici irathaganĩirio kũhĩtũkĩra kĩama gĩa kũramata mũthako ũyũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KDA. Nakuru branch ndio branch ambayo imeshikilia Darts Kenya kwa sababu michezo kubwa yote ambayo inachezwa Kenya huchezwa hapa. Tuko kwenye ukumbi wa Jacaranda ambao umetengenezwa kwa ile hali ya kimataifa, international standards. Governor Susan Keka na First Gentleman wamefanya kazi mzuri sana. Juzi tulikuwa hapa dina support kwa hii tournament na pia tukasupport zile teams zenye ziko Nakuru County na tumeona hatukupotea njia. Ngũthi cia mũthako ũyũ David Munyua na Peter Waciuri makĩhũthĩra macindano maya kwĩnora mbere ya maumagarĩte nginyagia UK. Gũkũ nĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya mweri twerekeire wa kana. Nini ni gathi ku present Kenya in singles bado tugathi in pairs na Waciuri kũrĩa UK ithuĩ twakorwo tukĩrũgamĩrĩra Kenya. No turabatara ũteithio tondũ turabatara tigiti, ni turabatara hoteli, ni turabatara maũndũ mau mothe. Kenya kwĩna athaki ega gũkĩra nginya nanja. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ exposure. Na nĩkĩo tũrageria gũbuata game ciothe ciekĩrwo handũ hothe Kenya. Tondũ Kenya nĩ wakorana na mũthaki ndũrĩ wa mũigua no ũgacemania na mũthaki mwega gũkĩra nginya ũrĩa ũreciria. Mbĩtĩka ici irarĩ na muoroto wa kũmatha taranda mũthako-inĩ ũyũ. Mbunge ya kaunti ya Naikuru ĩkĩranĩra atĩ nĩ ĩrĩigaga keheri-inĩ mbeca cia gũthakithagia macindano maya ward-inĩ ciothe 55 cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra mũthako ũyũ nĩ wanyagio na njĩra nginyanĩru. Budget nĩ roka supplementary and the main budget no mwaka twĩkĩre mbeca enough cia gũkũria talent. No mũthĩ nĩ twaikara haha mũno twanjadiliana ũrĩa atĩ nitukorwo na dart tournaments at world levels, constituency levels and also at the county level. Koro Kenya no itikire andu aya magakorwo me branded ki Kenya nigakorwo i bata muno thiini wa Ruraya to ni matwakirisha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.